thini wa sheshani ya mahiga matatu guko muoroto witu ari gucokia rwi mukaro nayo eno ni tabarira ya ngari na mwene tukiragwo kurigiriria gwi bata gukira kuhonia na nikio twi haha niguo mathina maria me thini wa ngari yaku tukahota kumamenya na tukahota kumarigiriria matana twika thina munene ni ri akwa ngetwo wa boi wa bogwa na thini wa tabarira eno ni tukoragwo na makanika witu na niwe Njoroge. Njoroge? Yes. Kwero atia? Kwa muno wapo. Ure okuo? Yoko wega. Karibu sana. Santi. Noigua dauga kuligiriria uefata ukira kuhonia. Yeah, exactly. Na nikio tukure haa weta dagitari wito wa gari. Neguo. Neguo orira gari sito siya gea madhena re. Yeah. Uka hota kutuira kana kutufudidia. Tuwake hilo niwe katia. Yes. Neguo veno shio duga kine nehe. Neguo neguo. Degyo muno niyo duwa guka. Yes. Apoge hivye muerore ni neguo toke vina abere. Asante sana. Hedaku hivye muerore ni. Na karibu sana shueno ito tuedete ya gari na mwene hii ni watere fiche ni ino ito ya mahiga matatu geto tuirute maudumere matatu mashio toroga kugiriria ni kwega kukira kuhonia karibu sana kwa show yes thank you muno Njoroge yeah. Reu udona bonnet ito ni higure neguo na hefa toho tuwele ni kiyo tuhare ili ya muda nyomuthi sante sana thank you reu ure Mwode deshiria tuwarileli horo wa kitu tuwetaka fuel pump. Fuel pump. Kana bobo ili hora na mamita. Lini wa gari. Ngeza gari yegi. Asante. Reo ure. Yeah. Fuel pump. Gari de geruta were etari na fuel pump. Neguo. Geruta were etari na fuel pump. Todu fuel pump ure. Nia gira kama guta hale ya. Itagini. Ikamarehe la iji. Nigeza iji ni hote kogedie. Nago yishina maguta mashio. Yeni. Ure. Dini wa gari kana dini wa iji. Kukora kuna fuera pampu maitameri. Nikuriri hatu yetaka mekaniko. Kana mekanik fuera pampu. Nikuriri hatu yetaka elektriko fuera pampu. Siyeli nita shiruta godo umwe. No. Enu emu eni mo advanced. Todo eno electric fuel pump hoda gera mwaki ne ni ge control ago ni computer computer erio theini wa gari erio theini wa gari nikio gari ici cia kiru to cietaga computerized ici cia tene ciari maundu maingi mari manyo riwe ya etago mechanical fuel pump ekorogwo kaingi ikiritwo java itagiria petrol kana ria diesel ugu he haria yohereirio either heto mwaki kana yoherirwo handu ta engine ni nigetha riria engine irathiururuka ri crankshaft na camshaft ciaje guthiururuka ri igekiritira pressure yayo ikahota kuhura maguta kana kugucia maguta maya kuma itangine kahora niyo ndi magucagia muno teno ingi ikamagucia itondu ni agithondekerwo pressure ikimaitagira kafuraita ini neno ingi electrical ri igucagia maguta kuma itangine Ndiyo wekira gari ono. When you switch on your car. Warumia. Ono tarumia ti wame kira ono. Ni aji ya wera. Ikare hedhi ni waka mutabo tuetaka chamba. Dini wa chambari. Ikabe kama store hau. Ndiyo wame start on. Ndiyo gari ni wakura start. Ni aji ya koruruma. Immediately. Maguta mashuye kaji ya guikia. Iki control ni computer. Nigethe higorele. Riri nyamu tuetaka anoso, riri eno ya computerized. Riri onoso kwe mwaki wayo. Na maguta mashie kama garura, maga tuye kata takifi. Kana vepa. Kana vepa. Riri hedi oneta gas. Riri kajia kumaike na pressure na mono. Okere eno ya gari shishia katene. Niki ona gari shishia riri. Noi godire na speed ne yo korora one speed cia cio ciguru ukira ngari cia tene na noi godire tagatege ona rori cia kiriu ri muthiere wacio ndungiona tari ucio atene we cia tene cia thiaga utaitinga no ru ya riu ni rori no ni ukona muguthuranite ga gutiga ina ga kari kanini na hinde yo ni kuwete mahiga ikuwete mahiga kana ga kuwa maturera ta mangi meri maihurite mirigo ni ga thina speed ne ne muno ekamutiga na niwe tukari tutu tunini tena tuwe twathiaga muno ni tondu riu technology ire ai ho ri irehete maundu maingi maundu mega maundu manene riu umuthi ri ingienda twarie kana tuge mathina maria mokaga thini kana riria fuel pump yagia na thina ri uria guthiaga ni mathina mariku ngari igikorwo namo exactly na uria ungimenya kaingi na kaingi ri riria fuel pump ya
ya fail ungithi kuhura ngari ni anjagia kugia na kindu twitaga hard start warurumia I warurumia kaigua dera peak ni ukururumia ni ukuhura start maita maingi takuma maita matano ona kuri mahuraga maita 10 akahura gikinya kinyagereria tumaguta no kugaberaga no kugaba ungimurora ni ugukiona initie kagoro muno ageretie muno no kaigua eh ngari yo diraruruma diraruruma roya finally ona no kure ni etia kabetri handu onganeriria na gake nigetha irurume ihurie mwaki itikire kururuma na bado kaguo kaigwa ne anywa ageta murata wake ukauni jump startere makageria ninge no arahuriria kaguru ni kuonania fuero pump yake ni ajitie gufira na no ihuriririo icoke itikire ithiage kuete kahora kahora tondu thini wa niri nere nya mutwetaga mota he mota shiho iria cirahora hedio yekiro on nigethe kirete na nikio tugaga joroge na he fata ha mwiroreria thikiririe muno ti wega kuhuthia maundu tondu riri ri warurumia ngari maita ta matano kana 10 yarega wacoka warurumia ritari 10 ne mwe yaruruma we wagitu hatire thina munene uma ho no ndu ukariganirwo toguo joroge arauga fuel pump irathi oil pump irathi oikuaga kahora kahora na kire shikaga fuel pump shikaga oguwe ni ithondeketwo kindu gigwikara na ni kuri ciitagwo long lasting no ndiikaraga muno oria ngari irathi muno oria irathi mileage ya mairo nyingi no gwithiaga nayo ithirite riu gutire kindu gitathiraga riu hindi iria yanjia gwika oguo ri ni wagirirwo kumenya kana riria waigua ngari yaku ni yanjia kugia ni yanjia kugia na gathina ndiraruruma na ihenya ni urahuririria muno no agiriirwo kumihutia ithuwe tumitaga tugithondeka ngari kana uma fundi-ini tumitaga half kick ati uhutagia uguo ikaruruma kuhutia uguo irurumite no riu ahora ahuririria ukanyitirira nginya cabi iyo na ni urera mundu aba ika ati nyitirire betiri aria no kugaberaga bachongiongiongiongio no ndiraumukania iyo kinyiririe maguta aria rerurumira iria bega be konokono nyingi muno ona no ithukie kindu kanenoke tondu ringi uri ugukinyiririe maguta ugukinyiririe mothe ni kuri cinokaga hau hau riu ri thina ungi ngari ino ri ona ni uge startire wega no wathiĩ ri wathiĩ ta kindu ta mairo 10 uguo ri after 10 kilometers ukaigua ngari yaku ni yanjia kujaka kujaka ni ta kuruga ruga athiĩ gĩtithagia gatithatithia ũgacoka ũkaigua nĩ etĩkĩra no agĩrĩirwo kũmenya hena gathĩna tiga kũigino ũgecokete gũthiĩ gacoke ĩgetĩkĩra ngari ĩno ndiũĩ nĩkĩ ndiũrorerwo icio no science imwe cia kuonania atĩ oil pump ĩna thĩna fuel pump ĩna thĩna na ndwagĩrĩirwo kũigino tondũ rĩrĩa ngĩgĩthiĩ ndũĩ nacio tinyoneki ũguo mũno na nĩ wega rĩrĩa mũndũ atua kũgũra ningĩ akagũra nyamũ original tondũ kwĩ mũndũ ũgũraga ũkaigua kau nĩ ka raithi akahe kangĩ ndaigua tũrendio ndukana tũrendio 200 ũgathiĩ ũkagũra fuero pump ya gũtũra igoro na wekĩra nyamũ ĩyo nĩ ĩgũtũra ũguo fuel pump ona yathũka tondũ ĩno rĩu nĩ ndeto njega tondũ he mũndũ waigua rĩu ũhoro wa fuel pump aba maka arigwo kana yathũka nĩ ĩcenjagio kana no ĩgũrwo ĩngĩ ũguo no ĩkĩrwo ĩngĩ nĩ indo cirepresagwo after ihinda iraihu tondũ no ũkore ĩngĩ ngari yaku ĩnayo mĩaka ta 10 rĩrĩa yetia na kwĩ ngari ĩngĩtia withena ya ĩgetia o thutha wa mwaka ũkaigua nĩ ĩtirie cikuo na ona ĩngĩaga ĩhana ĩyo yaku kũrĩ ũrĩa ngĩkwo na ĩbikwo na ĩtĩkĩre kũruta wĩra tondũ ona mũndũ ndikĩiguaga nĩ acenjagia higo agekĩrwo ĩyo ũcio ũngĩ na ĩkaruta wĩra ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩruta wĩra koguo njuge science imwe cia gũtũma ũmenye fuel pump yaku nĩĩrarehe thĩna nĩ rĩrĩa ngari ona wakinyĩrĩria rĩ tiga rĩu kũjack nĩ ũkinyĩrĩirie maguta no ngari ĩyo ĩrathiĩ ta ĩtarenda ũmĩhũrĩrĩirie maguta ĩrathiĩ tu ta ĩrenda kũhora speed nĩ ũhihinyĩte speed ya 120 no ĩrathiĩ na speed ya 80 ya kana ona thate ona nĩ ũthiaga ũkaigua rĩu gaka karathiĩ na thate nginya ĩrage andũ rĩu gaka nĩ gekũhora na kĩrĩa gĩtũmaga gĩkosagi mathĩna macio most rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matekĩraga maguta maingĩ itangi
Aria tuga me mathia petrol station akaugekirirwo meri. Ee kana igana. Waikira to igana. Ugo gakora nyamu ino etuaga ituraga thi wakuota. Ugo ndiri hindi kabaga bobo iria. Na kiria bobo ino nayo ri ingihuriririo muno na ugakora hindi nyingi ni kuhoreria horagiriria nigetha itikire kugucia tuguta turia. Ituhure tuthie mbere tuthie ichinine. Ni hiuhaga nayo. Ona yo gitindo gikia gudi na duri kindu uragutha. Na iguaga mwiri ucio no wagia na gathe. Yo kuhuma no noge. Twenda gikia gudi he kindu turagutha. Ugu na ene ina create pressure na hatire kindu. Ugu iratwara riera. Ni kwaji ajagia kuhiuha. Ni ajia kuhiuha na ekaji guthukanga indo inge thini. Koguo ni wega gukoragwo ugikira maguta ma kuigana ngari yaku. Na ona ni kuri andu a guest mahuthagira nginya kabuyu gwathi uguo kona we aturaga na kabuyu ni kwaramba gwikira huthagirire haria mbere no ngari yaku amikira on kuri itangi bobo no iraruta wira no ni miethaire kaundu kangi wekira kabuyu handu hau ndurateithe katiroka wega ni ugutho ni mathina orongere ni mathina orongere koguo waigua ngari yaku ni uramikinyereria maguta ndiri kundu irathi tikira kurorerwo mwena ucio wa system iyo ya bobo waigua ngari yaku ni irathiite terarugama igithiaga ni anjia gwithuka thuka kuriga nginya uragie kai kurathi ati andu maringanire mitwa ha menya hena gathina waigua ruciini kana riria riothe uratua kumi start on ni urambo kahuriria muno etetikirite riu ningi rorerwo hena thina na kaingi ni tugaga atiriri ona tukiroraga uguo ni twendaga kumiikia maguta kumiikia computer together computer iga tutwara direct haria thina ori haria thina ori iga tutwara kihumo tute kwanjia kundu kui ati ningi kuhingurania ngari ng'ima mugietherera thina tugietha thina indo ingi ukorage ni ithukire tucuma tungi ni tutuikire eke tombe tumike diagnosis tumenye thina wiha na riu ningi no iga gutwarira mundu expert mundu uramenya thina ucio ni wa bobo ona hau riu niho nyuma thie tukirikiriria Njoroge na tondu ngwirani kio wi guku riria mundu abatara guthie kwi makanika kana igwa ngari yake ina gathina he bata ethe mundu makanika muigiririku wa kumurorera ngari na gakia gutwarira mundu I ucoke gutuike riu handu ha guthondeka thina ni kuongerera ongerera niguo I tondu ndu riu ni kuri andu ari ukoraga odo ni ugithiaga ina transition yako ni ugukora kuri andu matigirwo muno ngari ici cia tene nicio cikwa na icio nicio moyo riu ni wagiriirwo kwamba kumenya mundu ucio ni ekuhotana na ngari muthemba uyu okorwo ndi ekuhotana ri kuri mundu uthiaga ringi ta riu ni wona riu twi holiday-ini kuri andu meguthi gicagi na ngari icio na kinya kuu kwao kuri kwi makanika kuu kwao no acio rĩngĩ matiirĩte na ngari ici cia tene ngari cia tene ndoĩ ũhoro wa ngari cia thikũ ici ici tũrauga computerized yes na acoke abetane amwĩre oke athoge gagĩthogwo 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 rĩu no ũgĩcoka gũthiĩ kũu nĩ ũrigagwo kũrutia ha tũindo tũngĩ ndoĩ mohorire ha tũngĩ nĩ mateire tũngĩ nĩ mohire mũgarũ na mathũkie ndoĩ mũndũ ũrĩa ĩngĩ nĩ ũkaga cadi na thũkie ona njohorire o ũguo ona gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kuga nĩ athũkirie ndũngĩtĩkĩra andu aingĩ ti akinyĩrĩru gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra mahĩtia thengio mũno Njoroge nguona tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa no rĩu nĩ ngwenda ũmaugĩre ũhoro na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩgũbatara nĩ ũndũ wa gathĩna fulani rĩ ũmũtigĩre namba ya thimũ thengio mũno njuge na nĩ ndakena mũno na nĩ ndaigua gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩu rĩaku rĩu ningĩ gũtwĩrorera nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũraigua ciũria tũkona ngĩhũrĩrwo thimũ na mũndũ ngamũteithia hihi nĩ ũndũ wa gathĩna gaka na karĩa kangĩ ngakĩmenya he mũndũ ũratũigua na kuna agateithĩka na rĩu rĩ niĩ ũngĩenda kũnyona namba yakwa ya thimũ mĩoe nĩyo 0724490008 ũngĩnjeta James kana Njoroge nĩ tũkũgomana harĩa ũgũkorwo ũrĩ kana nĩ ngũkũ direct harĩa ngoragwo tondũ nĩ ngĩrĩ location yakwa na rĩu nĩ ndakena mũno na ndacokia ngatho thengio mũno Njoroge tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thengio
Thengio muno mwiroreri ngucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira gutwarana na ithwe kuma riria twambiriria tabarira na riu ni twakinya gaturumo ni twako tukiaririria uhoro wa fuel pump theini wa ngari yaku na tukiambiriria tabarira ni tugire kurigiriria gwe bata ukira kuhonia uguo ugaikara ugithikire ugaikara ugithikagiriria ngari yaku no ngeigwa maundu mau twaririria ugakimenya fuel pump yaku ina thina no ugakorwo ukionana na makanika muigiririku niguo ugakorwo ugithondekerwo ngwihoka no wathoma kaundu ningetwo wambui wambuguo guku ni gwa ceceni ya mahiga matatu kuria muoroto witu ni gucokia rwi mukaro.